Mnasemaje? Ikinya rĩa mbere harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa thamaki matũũra-inĩ ma Nyamarambe na Nguca ya Mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Kisii nĩ thirikari ya kaunti ĩno kũgomithania arĩmi arĩa marikĩte ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩguo kũheana mawoni ma ũrĩa mangĩenda gũteithĩrĩrio nĩguo kwambatĩria ikĩro ingĩrehe maciaro ma ndandũku rĩrĩa mararĩma. Na bidii ambazo tumeweka katika Kisii County ni ile tumeweka vijana kwa vikundi na tunawaambia kazi yao katika ukulima ni vitu kama value addition na kusaidia mambo mengi mengi, mengi kama issues za transportation. Serikali inataka ione ya kwamba wakulima, watu wetu wametoka kutoka kwa umaskini, si ndivyo? Wanataka watu wetu wawe na afya njema. No ona ũrĩmi ũyũ ũkĩgacĩrithagio, arĩa maũhĩmbĩirie makoretwo magĩtũngio kĩagago nĩ aici a thamaki, ũndũ ũmwe na thamaki imwe kũrĩo nĩ nyoni, ũndũ ũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩranĩire gũteithĩrĩria gwetha kĩhonia. Pia tuko na changamoto ya ndege birds ambazo zinakula samaki, lakini serikali na kaunti tutaleta vifaa zile zinazuia maneno ya au ndege kufikia samaki wakiwa majini. Arĩmi aya thamaki morĩtio kwĩyũmba ikundi cia kũmateithĩrĩria gũkinyĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 14.5 kĩrĩa kĩrutĩtwo nĩ thirikari nene gĩa kũhũra njeki ũrĩmi ũyũ thĩinĩ wa mwena wa Nyanza na ithũĩro rĩa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.